muthekania wigato bururi-ini wa Kenya uria no muhunjia Pastor Ben kana muthekia ngei wa Watoria muthenya wa Sunday ni ekorire agita maithori ma gikeno na u ni thutha wa kana kamwe karia koikaine ta muiruri karia ateithirie gucangithia mbeca na gagituika ga guthie India na kurigito na muthekia ngei agithie na mbere gutariria augite ati ni karathire India na karacoka o wega. Gikeno gia ngei agithie na mbere gutariria augite ni ati madagitari a Kenya maugite kana kau gatigitie mweri umwe gatuike ga gukua no gikeno kiria kingiye nakio kana kau ni gacokereirie bururi-ini na nikega pio na kigia githie na mbere no ni acokeirie aria othe manyitanire nake gucangithia mbeca cia kana kau na gagituika ga guthie bururi wa India na kurigito. Tathikiriria mĩario no ya muthekia ngei na ndukariganirwo gutiga ciugo cia gucokeria muthuri uyu ngatho. Guku gwa Africa na CN Mwogo wa Mugikuyu tukauga Ngai wa muoyo arothie na mbere gukurathima muthekia ngei ugithie na mbere kurugama na family ici cie na mathina. Guku ni gwa Africa na CN Mwogo wa Mugikuyu. Subscribe. Kana kau githi kwao kaheto mweri umwe laku mamuane na shiringi 700 peke yake. Keri tuna ndagitari makiria 1 month wanocio ndegutua tondu athegetheirwo kinya irima artificial Kenya makana muguthondeka mwana ucio magathegetha irima o rigateithagiriria kuuria na Kenya magithegetha irima riu matingiahotire kurithika mwana ucio mungionio mbica ndikana Sami ira mune gukuna mbica ici mungionio mwana ucio ria ahana na mweri umwe ndungitikia akei ndimwire iro cio murigainio turaga muoyo no wa mundu wega ucio ona gikehia muno wega ucio ni ugatoria withia na ndehoka Ngai mutumia ucio acoka Ngai aromuhingura maitho athoma kiria kionagwo na mahoya gituragio na mahoya kiria giciagirwo kwa Ngai gituragio kwa Ngai. Umuthi ona ndacokeria Ngai ngatho ni kiumia kia women tondu ngoro yakwa ni yakuka eni na muno ati ona ndibirira he muthuri ukiraga ciana ciake hari mutungatiri wakoragwo gatu atumire gatura mu nikei tucokeria ngatho ndenda utumure kanu gakuire Ngai ni wega ni ndo aka na kau sokewire mwathani thini ucio ndukana kore ciana cia tumura kanua gakwire tumwathani ni wega ni undu wa kuhoria mwana ucio. Father, we thank you for using us in this generation.